TV. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Athesalonike wa mbere 5 muhari wa 17 hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ manyu mothe ri cokagĩriai Jehova ngatho nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai wanyu endete. Tarĩki 5 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church kũrĩa ũnyitĩtwo geni kana ũgakaribishwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ me hamwe na Bishop Patrick Maraĩ. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatere. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Saitani niedete yekugarura kolodo omereria ibonite watho ciana cianjito nemwene todo kwina thina munene utomererio ni kolodo kumuthaitha woena ma ouguo theru na wendani negetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
keirithia kũigũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Keirithia kũigũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia
wanyu ndũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Twetereire wĩra wa roho tirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igai akagaya ruo kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra. Nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
gĩakwa kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo Ngai nĩ ndakwambararia mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ no nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ ũkĩnginyia haha nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ Mwathani ũkandirikana wandutire hunyo-inĩ ũkĩnduta thĩna-inĩ mũingĩ ũkĩnduta rũkũngũ-inĩ rũingĩ ũkĩnjiga metha-inĩ ya nene ũgĩteithia kũgerera harĩ niĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ũguo noguo tũracokia ngatho na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi angĩ nĩ magereire ruo-inĩ rũnene angĩ nĩ magereire roho-inĩ mũru wa mahĩtaga mũthenya na ũtukũ no nĩ wamagitĩire roho ũrĩa wahĩtaga Daudi ũnyinyi-inĩ wake woimaga kũrĩ Saũlũ ũnyinyi-inĩ wa andũ nĩ mahĩtagwo nĩ Saũlũ no nĩ watũmire makinyanĩre ũnyinyi-inĩ wakwa nĩ kũrĩ Saũlũ ũrĩa wahĩtaga no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe wagitĩrire Daudi roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi akũre ona wamũteng'erio na wamũhĩta roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki ona wamũteng'eria ona wamũhũmithia ona werirĩria kũmũraga kĩrĩa werĩire Daudi no gĩokire moko-inĩ make we wĩ Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra nĩ tuonete ũhotani waku Daudi nĩ arutaga ũira akoiga nĩ ingĩakuire hĩndĩ ya Saũlũ no nĩ nyonete ũhotani wa Ngai Daudi nĩ arutaga ũira akoiga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka no ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova ndiagire kuona ũhotani wa Ngai ndiagire kuona hinya wa Ngai ndiagire kuona wĩhokeku wa Ngai ona ndateng'erio nĩ Saũlũ onenda kũngũthithania na itimũ onenda kũnjũraga roho wa kĩũnũhu ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ ndwagiririe Daudi athamake roho wothe ũraganaga ndũkũgirio tuĩke kĩrĩa Ngai arenda roho wothe ũgũteng'eragia mũthenya na ũtukũ ndũkũgiria umĩranie ngoro na Ngai na ndwĩkua ũtakinyĩte harĩa Ngai arenda ũkinye ona niĩ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ ndiĩkua Ngai wakwa Mwathani wakwa itoigĩte thĩna ũrĩa ũrenda njuge tondũ nĩ kĩrĩko twarĩire nawe andũ aya matiarĩ honge rĩa kĩrĩko nawe ona niĩ ndiarĩ ho andũ aya mũkĩrĩa kĩrĩko nao no thiri yakwa ĩ harĩ we Mwathani Daudi atũraga enyihĩirie Saũlũ
akimenyaga Saũlũ nĩ agũrũkaga, akimenyaga Saũlũ nĩ amũthũire, akimenyaga Saũlũ ndamwendete, no atũraga amwenyihĩirie, no ndagire kuona ũhotani, ndagire kuona hinya wa igũrũ, ndagire kuona riri wa matu-inĩ, ndagire kuona State House, ndagire kuona mũciĩ wa ũthamaki, na ndagire gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa matumaga na thutha, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa mateng'eranagia na ithuĩ, arĩa mendaga kũnũha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi, Jesu kĩgongona gĩtheru, matimũ nĩ maikĩtio nĩgetha matũthecithanie na rũthingo, no nĩ ũtũgitagĩra. Daudi no gũkumĩrĩra akumĩrĩire, akĩeherera itimũ rĩa Saũlũ, ona arĩ na roho wa kĩũnũhu. Mwana ũyũ ndwarekire akue, tondũ nĩwe wamũĩ na marĩtwa make, nĩwe warekereirie maguta maitĩke kũgerera moko-inĩ ma ndungata yaku Samueli. Ũguo Saũlũ ona akĩgeria kũnũha, onoha kĩndũ gĩtangĩthira. Ona ithuĩ mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha, no tũhe ũgitĩri mwega toyo waheire ndungata yaku Daudi, toyo waheire mũthamaki Daudi, nake agĩkũinĩra rwĩmbo ruotoria, agĩkũinĩra rwĩmbo rwa thaburi, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, atĩ tiga Jehova ararĩ mwena wakwa, ingĩrĩ kũhoteka. Nĩnyonete ũhotani wa Ngai, tiga Jehova amenyereire itũũra, Ngai wakwa mwathani wakwa, arĩa manarĩrangĩra marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga ũrangĩre ngoro ĩno yakwa, niĩ ndingĩhota kũmĩrangĩra Ngai. Tiga ũrangĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa Jehova, no ũhotithie gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku. Thĩ ĩno no ĩremwo, no nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ũtorania waku, we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũtheru na we mwagĩrĩru, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ nyonete ũhotani waku. Rĩu haha ũnginyĩtie no njetereire ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũkũnginyũkithia. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mona ũhotani waku, aya mona hinya waku, aya mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri yaku, atĩ ũhotani nĩ mũnene ũrĩa mahotanĩire naguo. Nĩ njetereire ũmarute riri-inĩ ũyũ, ũmatware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩ njetereire ũmakinyũkithie ikinya rĩa ũhotani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Aya makũrĩire moko-inĩ ma Saũlũ, akĩendaga na atekwenda. Aya magimarĩire moko-inĩ ma Saũlũ, Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Makũrĩire moko-inĩ ma geringero, makũrĩire moko-inĩ ma andũ mang'aũranagia iheo, makũrĩire moko-inĩ ma andũ maikagia andũ nĩgetha magwe mahĩngwo mathire. No wanamagitĩra, wanamariĩra, wanamarũĩrĩra, nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Ũyũ nĩ ũhotani waku. Iheo citũ Mwathani iteng'eranagio nacio mũthenya na ũtukũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ roho mũũru wa Saũlũ, no we wagitĩrire Daudi. Gitĩra iheo citũ, gitĩra wĩra waku, gitĩra ũtugi ũyũ waku, gitĩra ũnene ũyũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega, wĩra ũyũ nĩ waku. Ũyũ ti wĩra wĩ moko-inĩ makwa, ũyũ nĩ wĩra wĩ moko-inĩ maku. Ngagwĩtigĩra mũno, ngakwambararia mũno, ngagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra ngoro na meciria, we ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno, we ũthamakagĩra ngoro ici. Nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Kũrĩa tumĩte gũtiarĩ kwega, kũrĩa twagereire gũtiarĩ kwega, na harĩa twoimĩrĩire andũ marĩ na ũhingata wa ici, arĩa mendaga kũiya iheo, arĩa mendaga kũharagania ũtonga, arĩa mendaga kũharagania kiugo gĩaku. Nĩ ũhingata wa ici,
no ndiagire kumenya ndiagire gutaukwo ati wewe Ngai uhotanaga na waya matiagite gutaukwo na matiagite kumenya ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha turakuhoya tutariagiriru maitho-ini maku ona maitho-ini mandu ona maitho-ini ma kirindi ona thiini wa bururi tutiriagiriru Mwathani no ni twakwenyihiria tu ni tondu wa kiugo hotani ona tutariega ona tutari atheru meciria ona tutari uthingu-ini na utheru-ini ni tuonete hotani waku ni nyonete wi Ngai ni nyonete ni uri hoti ni nyonete ni uri hinya muingi ni ndakwambararia Ngai hona itari kigongona-ini gio thingu ona itari utheru-ini andu aya ona matari uthingu-ini na utheru-ini ni tondu wa ihumo iria ituciarite ni tuonete hotani waku ona tutagereire kuga wi Ngai ni tuonete hotani waku no ni watuhotithia muthenya wa umuthi kwanirira na kuga hotani waku ni muingi uria tuhotanire naguo ithuĩ ni tuhete ugima wa mwiri ithuĩ ni tuhotanire Mwathani ni utuhete hinya na hotani ni utuhete hinya na hotani ni tuonete utorania waku ni kuria marika maitu tuonire magithikwo ni kuri ciana ciathikirwo twi mathukuru ni kuri andu monjire twaciaritwo nao angi ni ithuĩ angi ni itumumu angi Ngai kigongona kiama maciarirwo matari uria kuherethwo igite no ni ngugutia Ngai wa iguru ni tondu wa hotani uria tuhotanire naguo ithuĩ twi muoyo ithuĩ turi agima riu tuhete ugima wa mwiri ndagika-ini ino na ithaa riri reke tugie hotani waku ni muingi na twanirire thina yothe tuge wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we wakirĩrĩirie ugitorania moko-ini ma thamaki ugitorania moko-ini ma thĩnjĩri Ngai ugitorania moko-ini ma kirindi wokite wohore kirindi gikiaga gutaukwo gikiaga kumenya ni uhotani wa mareheire kumatigithukania na wathani muru kumatigithukania na cioho cia ndaimono ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki Jesu mwene riri Jesu mwene thayu Jesu mwene gikeno ni ndakwambararia muno ni ndakwenyihiria muno we uikarite guoko-ini kuorio kuo hotani we uikarite guoko-ini kuorio kuria gutari gwatorio ni mbara ni ndakenio ni uhotani waku ni ndakenio ni hinya waku ni matitharuku wira urutikite thiini wa muturire-ini witu ni ndagutia muno Ngai reke uhotani uyu uthi na mbere nyumiriria umiriria andu aya wega-ini muingi nyumiriria wega-ini muingi tondu ni uri tha muriithi mwega rwa mbara citu ciothe hinya waku reke wonekane waruireire Daudi o nginya riria Saũlũ akomire kaburi ni undu ategukira Daudi agithamaka atari na guoya Daudi agithamaka atekugiwa ni Saũlũ roho wa Saũlũ ukiuhota we muriithi warekire tukurire moko-ini ma Saũlũ na ndatuninire tutikuninirwo kigongona-ini tutiguthirira kigongona-ini tutiguthirira wira-ini waku ni tuonete uhotani waku we Ngai wa iguru we thamakaga we urithagia we umenyagirira we niwe Ngai witu ni uhotanĩire athuri aya ni uhotanĩire atumia aya ni uhotanĩire anake na airĩtu umarutĩte ũkombo-inĩ wa Saũlũ ukamuruta gũkũrĩra-inĩ gwa Saũlũ ukamaruta moko-inĩ ma Saũlũ ukamaruta moko-inĩ ma ndwaru no kamahanda moko-inĩ maku wega riu mena rwĩmbo rwerũ riu twĩna rwĩmbo rwerũ tukiuga we Ngai muhotani we Ngai utuhotanĩire ti-itherũ we Ngai uhotanĩte ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici ndaria kirathimo iguru ria andu ayaku ni twaina rwĩmbo rwerũ muthenya wa umuthi tondu ni twatara irathimo kimwe gwa kimwe na tuona gutiri kindu turi nakio utatuhete Mwathani indo ciothe iria turathimite nacio ciumite hari we Jehova ugima mwega wa mwiri umite hari we utorania wa meciria umite hari we ni utukurite Mwathani ugatutigithukania na roho wa uiru ugatutigithukania na roho wa uiru wihithite uiru utarataukika
no mundu wi thiini wa roho ni aumenyaga na kautaukwo muno ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ni ututigithukanetie na moko maria mageri ngero ni ututigithukanetie na moko maria mathinikanagia ni ututigithukanetie na moko maria moraganaga ugatuhanda moko-ini maku ugatuhanda na ugatumiriria wega-ini muingi ni ndagutia Jesu kigongona kia matu-ini ni tondu wohotani uria tuhotaneire naguo ti theru ni tuona wi Ngai ni tuona ni utuhotaneire ni tuona ni uturirikanite ni ndacokia ngatho ni tondu wohotani waku ni ndagutia ni tondu wotugi waku ni ndakwambararia ni tondu ni ukoretwo wi wa mwena witu nduthinikanitie meciria maitu ona riria manathinikanio ni aria matureraga ona riria manathinikanio ni aria twanatura nao we ndumathinikanĩtie ngoro ici citũ ndũcithinikanĩtie ona ndũrĩ wareka ititikanie maũndũ nĩ ũtuohorete Ngai nĩ ũtũhotanĩire ngoro-inĩ citũ nĩ ũtũhotanĩire meciria-inĩ maitũ ona mĩrĩ ĩno itũ tondũ nĩ hekarũ yaku no ũgũthiĩ na mbere na kũmĩtheria na kũmĩhotanĩra yume mehia-inĩ yume waganu-inĩ nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũtacenjagia we wathatirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi kugerera itimũ-inĩ rĩa Saũlũ nĩ thengio nĩ ũthatĩtie ikuũ nyingĩ nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ nĩ thengio nĩ gũthatia ikuũ citũ nĩ thengio nĩ gũthatia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anabangira Daudi nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anecirĩria Daudi no ũkĩhonokia Daudi nĩ tondũ nĩ wamwendete Mwathani Ngai twahoya tumĩranie ngoro nawe utwende mũrĩithi mwega na ithuĩ tũkwende mũno Ngai witũ ũhotani waku mũnene woneke tutigakirio tuingĩrio kaburi-inĩ matukũ maitũ matarĩ makinyu nĩ twarega Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra aya matigũkua matukũ mao matarĩ makinyu aya matiĩhotomio tũũro-inĩ wao ona niĩ ndiĩhotomio tũũro-inĩ wakwa ndiĩthiĩ kaburi-inĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyu matukũ makwa nĩ matarĩtwo nĩ Bibilia nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku matukũ ma andũ aya nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tuhotanĩre matukũ-inĩ maitũ tuhotanĩre mĩaka-inĩ itũ ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio nĩ gũtuohora nĩ thengio nĩ gũtũririkana nĩ thengio nĩ gũtũruta nĩ thengio nĩ gũtũthomithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra athuri aya matiĩrĩra rĩngĩ atumia aya matikũrĩra rĩngĩ anake na airĩtu matikũrĩra rĩngĩ ona ciana itikũrĩra rĩngĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu Jesu mũrĩithi mwega Jesu mũthamaki mwega nĩ ndagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagũtĩĩa ihinda rĩrĩ nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ nĩ ũkumĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ tondũ nĩ twatara irathimo nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũingĩ nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũnene nĩ twagwĩtigĩra mũno wĩ ũtũhotanĩire nĩ twakwambararia mũno wĩ ũtũririkanĩte nĩ twakũgoca mũno wĩ ũtairĩtio ngoro nĩ ithuĩ andũ aitũ nĩ mairĩtio ngoro nĩ ithuĩ arata aitũ nĩ matũnyirĩte no we ndũtũnyirĩte we ndũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ tondũ nĩ ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩ ũtũririkanĩte Ngai ũgatũkuĩra mũtharaba-inĩ thakame ĩgaitĩka ruo rũkaiguĩka mũkaya ũkaiguĩka ũkiuga Eli Eli lama sabakithani ũkĩona igũrũ tarĩ gũtiganĩirie no igũrũ nĩ gũkira rĩakirĩte rĩroreirie ũhotani wa methũri wa tũtembe ũrĩa Johana onirio thiri-inĩ
ulionirio kuguũrĩrio-inĩ na akiuga ũyũ nĩwe mũhotani, ũyũ nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, ũyũ nĩwe mũrutani wa arutani. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩtuona ũhotani waku ũrĩa tũhotanĩire naguo. Na ithuĩ nĩtwanyiha mũno na tuoiga we nĩwe Ngai witũ. Tũtikoinamĩrĩra mĩhianano, ndikoinamĩrĩra mĩhianano niĩ, ndikoinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, ngoinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũiguanagĩra tha, kĩrĩndĩ nĩkĩagaga tha, andũ arĩa mũcianĩirwo nĩmagaga tha, mũtumia no age tha, mũthuri no age tha, ciana no ciage tha, nowe wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩa mwĩtanĩtio nao no mage tha, nowe ndwagaga kũiguanĩra tha. Nĩndagũtĩĩa, we ũtooranagĩria maguta maku, we ũtooranagĩria rũrĩrĩ rwaku, we ũtooranagĩria Mũisiraeli rĩrĩa rema na rĩrĩa hoya mĩhianano, agũkaĩra no wamũiguaga, tondũ arĩ mwana wa rwendo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ithuĩ twĩ ciana cia rwendo. Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ, tũkiuga nĩtuona ũhotani waku, nĩtuona hinya waku, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtĩĩa mũno, na tuoiga we wĩ mũhotani. We nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene riri. We tũhotanĩire, ũgatũma nginya haha tũkorwo tũkinyĩtie ũhoro, haha tũkinyĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ũhotani waku. Nĩwe ũyũ kũruta haha ũndorie kũ, nĩwe ũyũ kũngereria kũ, nĩnjetereire kũhotanĩrwo nĩwe, nĩnjetereire kumĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ nĩwe. Nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra tũririkane twĩ kĩgongona gĩaku. Ndirikanĩra kĩgongona gĩkĩ, ndirikanĩra athuri aya na atumia, ndirikanĩra anake na airĩtu, ndirikanĩra ciana nyinyi, ndirikanĩra Ngai wakwa mwathani wakwa, ciana iria ci ciakwa, ciana iria ũhete. Ngai ndirikanĩra ciana, ndirikanĩra athuri aya, ndirikanĩra atumia aya, ndirikanĩra anake na airĩtu. Ndamathaithanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra andũ aya nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie, no ndathĩrĩria ũhotani waku igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie gwĩka na ngoro ciao, nĩ kũrĩ na project ciĩ moko-inĩ mao. Ngai tũma marĩkĩrĩrie, tũma mambĩrĩrie na ũtũrane hamwe nao, no mahotanĩre ũrĩa mũndũ erirĩirie. Moimĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, moimĩrĩrie ũtugi-inĩ mũingĩ, moimĩrĩrie ũhotani-inĩ ũngĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, na ndoiga we nĩ ũrĩ ũhotani, ndoiga we nĩ ũrĩ thayũ, ndoiga nĩ ũrĩ gĩkeno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na tuoiga ithuothe wĩ mũhotani, na tuge amen, amen, amen. Turaga thĩna, ndariĩ ta mũgerio, ĩtĩkie
gabata na ide onogo mukamenya wega nona mwiraga mukiona ria thingu maikareire iteire marara hiro kuma muthenya uria rĩombirwo. Tugakenagatea twamenya atĩ ngoro nĩciahuruka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu ciahora maitigatũona rĩngĩ tene na tene. Tugakenagatea twamenya atĩ ngoro nĩciahuruka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu ciahora tuona rĩngĩ tene na tene. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 17 hoyagai mũtegũtigithĩria maũndũ-inĩ manyu mothe rĩ cokagĩriai Jehova ngatho nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai wanyu endete. Tarĩki 5 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church kũrĩa ũnyitĩtwo geni kana ũgakaribishwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ me hamwe na Bishop Patrick Maraĩ. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatere. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani mwĩho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai
niĩ na niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakenio nĩ mũrĩithi mwega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani na tũkehokerwo wĩra nĩgetha tũũrute na tũkehokerwo ũtungata nĩgetha tũũtungate. Ingĩhoya Ngai atũhe gĩkeno na atũhe thayũ ona atũhithe mũno Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩoĩ kũhitha andũ arĩa marĩ ake. Nĩ hĩndĩ tũrorete kwambĩrĩria ibuku ritũ rĩerũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũmĩambĩrĩrie chapter 1 tũthiĩ na mbere wega o nginya harĩa rĩthirĩire na harĩa Roho wa Ngai egũtũhotithia nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩthoma na nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ũũgĩ na ũmenyo wa Danieli. Bata nĩ kũmenya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa Danieli. Bwana asifiwe sana. Rĩgũkorwo rĩrĩ ibuku rĩa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũkuũku wa Danieli. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na tũhoere rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwa Ngai na no tũrwambĩrĩrie na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũrĩkie na Ngai. Tũtikambĩrĩrie wega tũrĩkĩrĩrie ũru. Nĩ hoyaga Ngai mũno ndikanagĩe na kĩrĩkĩrĩro kĩũru, hoyaga Ngai ngĩe na kĩrĩkĩrĩro kĩega nĩ tondũ wa tha ciake. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka ũndũ ũcio. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩngenetio nĩ ũhoti waku, nĩngenetio nĩ hinya waku na ti-itherũ nĩmenyete we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie gũthoma mabuku na gũthoma kiugo gĩaku gĩgatũhĩgĩra, gĩgatwagĩrĩra na gĩgatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tuonete gĩkĩrũa mbara, nĩ tuonete gĩkĩhotana, nĩ tuonete gĩgĩtũtongoria, ũguo tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Rĩu tũrorete kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli chapter 1, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo rĩ Ngai witũ ibuku-inĩ rĩrĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ ona ũhe ũũgĩ na ũmenyo ona mwarĩrie wa ciugo. Ndũkanareke nyingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩna mathũgũta, ndũkanareke nyingĩre ndĩna ruo. Reke thomithie kiugo gĩaku ũrĩa kĩagĩrĩire, reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndongoria mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, Jehova no tũtongoria rĩwe. Ũũgĩ ũrĩa waheite Danieli, ũmenyo ũrĩa waheire Danieli na ũkuũku ũrĩa wamũheire nĩguo twerirĩria na nĩguo twerirĩria gũtaũkwo nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũũthoma tũkũũthoma, tũũmenye na tũũigue Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩ njũĩ nĩguo ũtũgaithĩirie, nĩguo tũhete kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanage gũtũthomithia ibuku-inĩ rĩa Danieli twarĩguũria, ĩtĩkagĩra tũgũkorwo wĩ mwarimũ witũ, tũtingĩmenya na tũtingĩhota ũtatũthomithĩtie. Twa welcome presence ya Ngai wĩra ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ kũrĩ andũ arĩa manjĩrire nĩmo mekwenda kũhanda tũkĩambĩrĩria, reke mahande na thayũ na mahande na gĩkeno. Arĩa mekũruta magongona mao makĩambĩrĩria, acio marequestire, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndingĩhingĩrĩria mũndũ ona ũmwe na ndingĩorota mũndũ ona ũmwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩambĩrĩria gĩkĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ Mwathani. Arĩa merutanĩire na makoiga nĩ mekũhanda tũkĩambĩrĩria nĩgetha tũkĩrĩkia mone kĩrĩa mekũgetha, atĩ nĩ mekwĩikia kĩgeranio-inĩ na nĩ megũikara me wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ no ũũgĩ waku ũheanĩte kũrĩ andũ aya.
no umenyo waku magite naguo na no utaũku waku magite naguo ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ndirĩ mũndũ no mwe kũhingĩrĩria nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ndirarĩ na meciria maya na ndirarĩ na ũndũ ũyũ atĩ nĩ wega kwambĩrĩria na mbegũ nĩ wega kwambĩrĩria na Ngai tũkĩrĩkia tũgakĩgetha ki atĩ nĩ tũkwenda gũkagetha ritwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ritwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ritwa rĩa kwĩrobara ndamahitha moko-inĩ maku ndamaneana moko-inĩ maku ti watho nĩ mũndũ kwĩyendera na meciria make na ngoro yake nĩ mũndũ gwĩtuĩra matua make na ngoro yake gũtirĩ mbegũ ĩiragwo ona ĩrĩa ĩigana kahĩndĩ ga karatarĩ ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ritwa rĩaku rĩroneneha Ngai wakwa mwathani wakwa ndambĩrĩria wĩra ũyũ tondũ nĩ waku ngitĩra Ngai he roho wa ũgĩ he roho wa ũmenyo he gũkirĩrĩria na uhe kũmĩrĩria nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia wendi wakwa ti ũtonga wa thĩ wendi wakwa ti ngumo ya thĩ wendi wakwa ti maũndũ ma gũthira kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩwe nyendete mũthamaki wa thamaki na nĩwe ngũtungatĩra hinya wa thĩ nĩ ũrĩthira no ũthamaki waku ndũgathira gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha niĩ njũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na ndikũinamĩrĩra mĩhianano ndikũhoya Ngai ng'eni ndigwakia mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ no nĩ ngwakia mwaki waku Ngai nĩgetha wĩra waku ũrutĩke wĩra waku ũmenyekane ngumo yaku ĩmenyekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndeithia Ngai na ũhotithie kwanĩrĩra mũno na uhe favor ũtungata-inĩ ũyũ he gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ teithia andũ aya mwathani umahe ũgĩ na ũmenyo athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi manyitĩrĩre wĩra ũyũ na mahoya manyitĩrĩre ngoro ĩno manyitĩrĩre rũrĩmĩ rũrũ na mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩgetha tũtoranie mbara aya nĩo Harũni na Huri arĩa ũthurĩte na ũkamũra thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ waku nĩmekũnyitĩrĩra ibuku rĩrĩ rĩa Danieli na nĩmekũnyitĩrĩra na manyitĩrĩre wĩra waku moko mao ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo maru mao matikae kũnoga Jehova magũtuĩria maru makũhoya matikae kũnoga Ngai kĩgongona kĩa rũrĩmĩ rwao rũtikae gwathwo nĩ ũrĩa mũũru reke rwathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai amahe ciugo cia kwaragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ thinacara ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe kana tũkĩmĩte thinacara nĩguo twambĩrĩria gũthoma ibuku ritũ rĩa Danieli nĩ tondũ nĩ tũrarĩkirie ibuku rĩa mũrũ wa ithe witũ Jeremia na rĩrĩ na ibuku nĩ rĩrĩ na maũndũ matatũ mana matano mangĩkinya manana rĩkuĩte ũndũ ũmwe merĩ matatũ mana matano matandatũ mũgwanja manana rĩkuĩte na nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩonera na maitho nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩiguĩra nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩ experience ũmũthĩ ngwarĩrĩria o maũndũ matatũ tu marĩa tũgũkorwo tũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na marĩa tũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wamo nĩ nyendaga kwamba kũmwĩra mbere mũtikaine rwĩmbo kukukuku mbugwĩro ciage nĩgetha akorwo nĩ ũgũcoka ũcoke akorwo nĩ ũkũhũndũka ta rũũru rwa Gideoni ũhũndũke akorwo nĩ ũkũũmĩrĩria ũmĩrĩrie mwathani arogocwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli na ngwĩciria nĩ mũranjigua wega na nĩ mũranyita wega nĩ kũrĩ na maũndũ matatũ marĩa ngwamba kũgweta o ũguo na mahighlightwo nĩ tondũ nĩ magĩrĩire
nigetha uikare ukimenya ni undu uriku wiho thiini wa ibuku-ini riri. Na undu wa mbere ni riri uge muingi muno wa kiugo kia Ngai. Undu wa mbere ibuku ria Danieli riri ni riri uge muingi muno. Kwambiriria na maundu mega nigetha nguciririe andu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni riri uge muingi muno thiini wa ibuku-ini riri ria Danieli. Ni hari ugi na ti ugi wa umundu. Ni ugi uheanirwo iguru, ni umenyo uheanirwo iguru. Ni riri gukuuka ti undu umwe na kuhiga, no ni ithiaga ta iratwarana. Ibuku ria Danieli ni riri ukuuku wa maundu, ukarora undu uguo ugakuuka na ukamenya. Bwana asifiwe sana. Na niriringithanagia maundu muno, ukaririkana na nima ira harathiite umuthi hathi ucio hathi ugakuuka. Niriri ukuuku wa maundu, na ngwiciria nituranyitanira na inyui na nituratwarana hamwe na inyui, na ngwiciria ni woete ibuku riaku na karamu gaku, na please witikire kwandika. Ndugetikire gutua ati we nyitaga maundu mothe ta hunjia aria matakuaga Bible moigaga kiugo ki haha. Ingiona hunjia githemba kiu ni makaga. Ni wega gukua Bible tondu nui we mutungatiri kwi hindi imwe twanyitirwo hindi ya curfew, hindi ya kindu gigwitwo etagwo atia murimu uyu wari kuo na ni wariganire. Bwana asifiwe sana. Uyu watu corona. Hindi imwe twanyitirwo hindi ya murimu wa corona twina Paul Njoroge Mĩrigo tumite kurekodi nyimbo tukira hunjia cia tiriri thigari cia tiriri thidia murire mukandekagira kinya riu thigari cia tuika hunjia tukira thigari cia tiriri ithu turi atungatirie na twathie kurekodi makiuga mwana umwe niwe wanjirire akijira githire ni ni njui wi mutungatiri no ni twikirite haha gutire gukira na hatire gwika ati na nigo mwitikiria mukire no haria hangi mbere ri no ukore muthigari utakui mwina document yo yothe tugikorwo tutiari nginya kibande gia thirikari makijuria atiriri undu uria wa makirie nginya Bible nduri bishop na ni ndiakuite Bible ndiari ngari-ini. Bwana asifiwe sana. Ndiari kibande ona kia wiro na kigutiri kindu kionanagia. Haleluya. Undu ucio ukinduta undu munene muno. Makijira ni ndira ku understand we muhunjia. No munene uria wakwa ngithi kumwira we muhunjia. Agwitie Bible wage. Mwathi kuhunjia mwathi kurekodi nyimbo na nduri ona Bible na emwe. Ona tikaboge iko na karia kani muthigari cia thomithirio undu mwega muno na ni ukaga mandre players na ndire murugamia rimwe na niire ni njiganagira na ni nyihaga akijira reke ngwire tari tondu ni hindi ya bara kuaga ibande na kindu ta Bible ugure Bible iria nene uikagie ngari-ini na ngari yaku ndikanage Bible muhunjia. Angikorwo ucio ni mundu wa thina ni arona uguo ri ne wabici-ini yake ya gukorwo muthigari ri. Bwana asifiwe sana. Undu cikijikira hinya muno ni kuma hindi nditigaga Bible tondu ni ndathomithirio na ngithomithika no ria wathomithia ri ni mundu ria wagiriire ihinda-ini riria riagiriire akigirisa riu no kiuka na Bible ria yaku nene uthomagira umikuwite to tiwe urakua ni ngari no ngari urakua muhunjia asa ni ngari ona ndathekire muno na ngiona turi andu magegania muno ithe ti ngari rakua umeige haha ri ono muthigari ndagutinda agikuria wathie kunia kwina Bible ndikuagwo ni mikora ikuagwo ni andu a Ngai ningi we wina riri wa Ngai agithomithia muno na ni twikarire nake ndagika ta 7 akindariria bata wa gukua Bible ndigagwatiriri riu niwe bishop kana nini ngiconoka na nima ndiakuite onaki ti kibande gia thirikari ti kibande gia kambuni
na ndiyo nani ndoinete atia na ndiari kinya na Bible akijero na muthi kuinari muthi kwamba kuhoya muthi amba guthoma kigo kia Ngai mukirekondi nyimbo aga nikio na ndigago ni guthia ni ithea nikio ndigago ni kuina na mwiri tondu akuite Bible Ngai arokindeithia riu nawe ri ndukahane ta githiri ndukahane tani ndathire guthomithio ni muthigari wa borithi barabara-ini ngienda kuhituka na nĩ gwĩkĩrirwo kabiũ matikahĩtũkithie andũ nĩ tondũ wa corona nĩ akĩnjĩtĩkĩririe na akĩaria na nene akĩkĩnja ona harĩa nĩ ngũmahũrĩra thimũ ndĩmere huyo ni bishop wangu waachane na yeye na nĩma no gwekire Bwana asifiwe sana. Sasa ukipita hapo hautasumbuliwa, si una ishi membule gĩthomithio na gĩthomithĩka ũguo nawe rĩ tiga kũnjĩraga ngũhoere memory na nĩwe ũtarandĩka maũndũ marĩa tũrathoma rĩu nĩ twehera level-inĩ ya kũhoera andũ memory nĩ twakinya ikinya rĩngĩ oyaga karamu ĩ na ibuku ĩ ũkandĩka na niĩ ndũkegerekanie na niĩ mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ neme ĩno ngoragwo nayo nĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ona niĩ kũrĩ kũndũ highlightaga na ngandĩka ũguo oya ibuku rĩaku na karamu gaku wandĩke date ya ũmũthĩ na wandĩke tũrambĩrĩria ibuku-inĩ rĩa Danieli nĩ twaingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno no rĩu tũkinyage Danieli 7 ũkanjĩraga ona ndũraririkana ĩmwe twathomete atĩa tondũ atĩ we ndũkoragwo na memory no nĩ ũkoragwo na guoko gwa kwandĩka na ndũngĩaga mbeca cia ibuku ona okorwo nĩ karĩa ga 32 pages ukandĩka ikorwo i document ĩmwe yaku ya bata. Mwathani Ngai witũ arogocwo na ndĩrakwĩra ũguo nĩ tondũ wa gũkwenda ndũkanakinye handũ uge ni thomete ibuku rĩa Danieli rĩothe ndakwĩra tũthomete na gĩthirĩ kwambĩrĩria ĩmwe ya tũkarĩkia mũthomete atĩa ona ndiraririkana mũhoere ngie na memory nĩ ũgũkĩra mũndũ nĩ oyaga ibuku ona niĩ mabuku mayo ũrona ngĩgũthomithia rĩngĩ nĩ ndiganagĩrwo nĩ maũndũ kũingĩha ngacoka na haha ngamba-inĩ ti ũru kũrora Danieli rĩ nĩ namba cigana ũgakora nĩ 1028 tarĩu ngũmwethaga na gũkũ kĩambĩrĩria-inĩ ndacoka ndaririkana nĩ Danieli ngũmwethaga na gũkũ kũguũrĩrio-inĩ roho wa confusion nĩ ũkaga no wandĩkĩte handũ ariũ na arĩ ithe witũ ta nĩkĩo twandĩkagĩrwo na haha ũkaguũria ũkarora Danieli nĩ chapter kĩ nĩ Danieli nĩ namba cigana 1028 nĩ wakĩhumbũria 1028 ti ũru kũrora na ti mahĩtia ariũ na arĩ ithe witũ no ũndũ ũcio ndũkaũkue na njĩra hũthũ ũkue na njĩra nditũ angĩkorwo pini namba yaku wandĩkaga thimũ-inĩ rĩ kana ũkandĩka handũ ũmĩgarũranĩtie rĩ gĩtarĩ ndũkariganĩrwo rĩ kiugo kĩa Ngai ona kĩo ndũkĩoe karamu na ibuku wandĩke ndũkae kũriganĩrwo ta tiga gũtua nĩ mũtugo ta reke tũtige gũthoma ta mũtugo gũthikĩrĩria no tene andũ matirakuaga Biblia kanitha ĩrakuagwo ĩmwe ya mũhunjia niĩ ndokire na ũhoro ũcio ngĩra andũ mwĩkuagĩrai Bible na ngĩambĩrĩria kũmagũrĩra kawangware na kũrĩa kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha na wĩigua nĩ ndahĩta mũkĩnũngaga ndahota gũthoma kiugo kĩ haha agacitwara na nĩ agĩcitwara bishop ti ũguo nĩ tarĩu nĩ ngenaga mũno nĩ Pastor Lucy nĩ anũngaga mũno na ti kuga atĩ kũrũngwo rĩ nĩ wabutwo wĩra gũkũrũnga ti kuga nĩ wĩra ndakũbuta gũkũrũnga rĩ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia ona nĩ thomaga Biblia ũguo maitho makaira ngũcĩra nĩ mwona rĩmwe ndeka ũguo tondũ nĩ nyonire marundurundu mũtige ciatĩ Saitani ndarũaga nginya na haha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũkona marundurundu rĩu no ũroreire haraihu. Bwana asifiwe sana. Haya ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ rĩrĩ ũhoro wa mathaithana maingĩ mahoya maingĩ tũkwamba gũthoma mĩtĩ ĩyo ĩtatũ nĩ ngũcoka ndĩmwĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maũndũ marĩa mangĩ tũkuona ona nĩ ũkwĩihũrĩria na nĩ ũkũmenya. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ũguo na wende notebook ĩyo yaku tondũ na ndwĩrĩgĩte gũkorwo wĩ kĩrathi ũmĩende mũno na wĩre Ngai nĩ ndacereirwo nĩ gũthoma gĩthomo kĩa marũa no rĩu ndĩrathoma gĩthomo gĩaku ngona muoyo
githomo kiria kiratorania uguo ri ndukaigue thina gukorwo ukiandika handu ibuku-ini na ndukatindie ukijira nguhoya memory. Wona ni wariganirwo ri ugacoka haria wandikire no ndu wandikite ri nduriganagirwo. Tariu ndona ni nyandikite uguo na moko makwa nduriganagira. Bwana asifiwe sana. Na ndukahane secretary anene awafisi hetu buku twihoto kwa twitoni twigana uguo tunuragwo uguo kandikagwo uguo akenda kuririkana undu gagacoka gatwika waste gataruru waikio dustbin no ni aririkanire ithu tutikwandika tubuku tunu tukwandika ibuku-ini tutegutarura na ibuku nginya rikonagwo ni cucu wanyu ni guka wanyu ni tucucu twaku ni tuguka twaku magahia na cucu ni andikaga ta makacucu witu ni ikwandika no kai cucu andikaga kiugo kia Ngai uguo ni undu wa bata muno. Bwana asifiwe sana. Na to ni ndimwendete ri nikio ndimuruithagia kiumburo na nikio ndimwiraga uria kwagiriire mahoya mangiri ni tume telefoni ya kuhoya te Ngai ndaguthaitha uhe andu aya memory ni Ngai ndaguthaitha uhe andu aya ibuku na karamu makandika tondu ndu mundu andikite ndariganagirwo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Memory atangikwo ni kurwara ri riu ya kuriganirwo ni maandiko ri andika handu ndukuriganirwo. Bwana asifiwe sana. Ni twaiguanira uhoro ucio ni twanyitanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ona ikarathi hau haku korido-ini woe gati karia gagukomia uguo nwanyita gutare uria guikara kana dining table-ini yaku ukandika waikara uguo ri ugathoma ukiandikaga ukijirораgira no kuriganirwo na ungigia na revelation yaku ndwagiriirwo ni kwaga kumiandika hau no kamiandika hau into practice. Ni hane ndagia na revelation yakwa ni gwenda ugitoyo wa Danieli ni gwenda umenye toyo wa Danieli ni gwenda ukuguku toyo wa Danieli naguo uguo ni getha wonekane ri kahito fara no tuingi no ni tugukinya uhoro-ini wa bara cia Danieli. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Na riri ni gwenda kuigua kana ni mwanyita uria ndamwira na ni gwenda kumenya kana uhoro ucio ni wa muingira na ungigia na reference ya ibuku ria Danieli uthome uigue na ni meno ri ino no tuthome no njire bishop agerie guthoma na tikomwatha ti unjathe unjirage ndina thoma ibuku riaku no waigua tondu ni nyumwa heo chance ri ne mumioyaga biu ndunathoma ibuku riakwa we riria nguheire ri reference we miandike haha ngamicokera ngaigua na nima ucio ni Ngai uraria thiini wa ndungata ino yake ni mui ni tuthomaga tutitwikaga ignorance ni tani nditwikaga ignorance na ndiri kiugo kia mundu njiraga kana huthagia na ndiugaga giakwa nikio konko tinguka kuigirira iguru wa giaku andu mandambure haha ti gutamburana ni kumathio wa Mwathani na nginya onani ni kwinyihia ndirenyihia ngona Ngai ona ni kwinyihia urenyihia ukona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na undu ucio korwo wi mwega na Ngai witu amutongorie maundu-ini mothe. Uguo ni twaiguanira tutikurehe prayer request ya memory na kai nduririkanagio kuria na tikurora rimwe nduririkanagio kunyua ni uri memory ya gwithamba ithe nduri na memory ya gwithamba mundu wa Ngai no kuririkanagio ni mundu wina giko ona giki ndigukuririkania na ndigukuhoera ni ukire wandike tugithoma na wandike date tuthie turumaniriirie. Bwana asifiwe sana. No nducio ukiri mwega na rugendo ri rutienda team leader ri ndendaga mundu urathekia ndendaga guthekia andu aria aratongoria to no makugie. Team leader ni akoragwo na authority. Bwana asifiwe sana. Na authority ni ikoragwo ijega muno tondu timu yo ni hotanaga. Ungitia authority timu yo ni ikoragwo ijega. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ri
tuigue tuiganĩire. Ona nĩ ũkaririkana atĩrĩrĩ, tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Danieli rĩ, twerirwo tũtikũhoerwo memory. Mũtungatĩri witũ nĩ aregire gũtũhoera memory, tũkĩrwo tuoe ibuku na karamu tũkandĩkaga ũrĩa twathoma. Nĩ ũkaririkanaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ningĩ kwambĩrĩria kũheana mũritũ wa kũhinga kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa memory, na nĩ ũndũ ũngĩandĩkire ibuku-inĩ ũkaririkana. Gũtirĩ mũndũ ũtaririkanaga onani. Ndikĩmũragia andũ a Ngai tũkinyĩte hana na tũgakararania, ĩhĩ we tũkinyĩte 7, ĩhĩ we tũkinyĩte 8, tondũ nawe nĩ ũrabatara kũhoerwo memory. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ, na Ngai wĩtĩkĩre gũtũtongoria ibuku-inĩ rĩrĩ tũkĩrĩthoma. No tũhũthĩrie ũtungata ũyũ Mwathani tondũ nĩ waku, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku, reke tũkĩgae. Nĩ ithuĩ twĩ muoyo mahinda-inĩ maya, na nĩ ithuĩ Danieli a mahinda maya. Reke tũgae kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ngai twĩtĩkĩrie kũgaya. Nĩ tũkũũmĩrĩria. Ũgĩ nĩ tũkũgaya. Ũmenyo nĩ tũkũgaya. No kuoku wa maũndũ nĩ tũkũmenya. Nĩ tũkũgaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1. Ndikwenda tũthome ta twarĩthomete. Twambĩrĩria new face. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, o mwaka wa 3 wa gũthamaka kũu gwake rĩ, Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon nĩokire akĩrigicĩria Jerusalem nĩguo agĩtunyane. Haha rĩ, nĩ wathikĩrĩria, nĩ waigua mũthamaki wa Juda Jehoiakimu akorirwo athamaka mwaka wa 3, na Nebukadnezaru mũthamaki nĩokire akĩrigicĩria Jerusalem nĩguo agĩtunyane. Tanyitithania na ibuku rĩa Jeremia 27, tanyitithania na ibuku rĩa Jeremia kuma 26 gũkũ ũguo 27 gũkũ ũguo 28. Bwana asifiwe sana. Wone nĩ ũkũgomania kiugo gĩkĩ, na ndĩragwethera mabuku mamwe ma marĩa me thĩinĩ wa marĩa tũthomete mũno nĩgetha ũtaũkwo tondũ ndirĩ na kĩonuhu. Na teithĩ gũtwara ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩ rĩega, no nĩ ngũgũtera-inĩ hanini. No tũgũthiĩ tũthomete tũingĩrĩte kahora mabuku marĩa mendaine. He mabuku mendaine mũno matatiganaga, na kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ kũndũ kĩendaine mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩroiga. Ũgakoraga wakora Danieli handũ no nginya ũkore Jeremia, wakora Danieli handũ no nginya ũkore Johana wa kũguũrĩrio, wakora Johana wa kũguũrĩrio handũ rĩ no nginya ũkore Danieli, wakora Danieli handũ rĩ no nginya ũkore Sefania, no nginya ũkore Zekaria. He mabuku mendaine mũno, na mabuku matonyanĩte wega mũno. Na mabuku macio rĩ, tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria maũndũ maingĩ mamwe ma marĩa twĩ namo nĩ ndĩgũtarĩria nĩ marĩkũ, na nĩ mabuku matangĩtũma ume wega-inĩ wa Ngai. Kiugo gĩkĩ gĩtingĩtũma ume wega-inĩ wa Ngai, na kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũmagia mũtwe. Mabuku mamwe ma marĩa tũthomete rĩ nĩ mamũmagia mũtwe. Bwana asifiwe sana. Nawe womirwo mũtwe nĩ areganire makũmagira piũ. Rĩu nĩ ciongo igĩrĩ irang'ethanĩra nyũmũ. Mwathani arogocwo. Tũruta wĩcirie ũhoro wa Danieli kũng'ethanĩra na Nebukadnezaru. Ũguo rĩu nĩ atĩa rĩu? Agacoka akang'ethanĩra na mũriũ. Na Danieli akorirwo thĩinĩ wa ũthamaki wa athamaki 4. Bwana asifiwe sana. No othe nĩ amomagĩria mũtwe. Ũguo nĩguo nawe ũtariĩ, na nĩguo ndĩrenda ũikare. Nataka ukae kichwa gumu, sio kichwa maji. Sisi sio kichwa maji, kichwa gumu kama githire. Bwana asifiwe sana. Kamundu gacekeke mutwe mumu gataiguaga na gatamakaga nĩ gũthoma kiugo gĩkĩ. Na ndingĩgwĩtigĩra ona ũngĩkorwo wĩũ, tondũ nĩ thomete watho, ti wa thirikari, wa kiugo kĩa Ngai. Niĩ watho ndithomete, nĩ mũraiguire mũkĩro ndĩ wa Standard 3 andũ a Ngai. Andũ manjũĩ gũkĩra ũrĩa ndĩũĩ. Haleluya. Tondũ ndĩ ndigirĩndaga mũno. Noguo nĩguo nyendaga.
no koya gĩcamio kũgũtha mũndũ wa standard 3 mandũngĩiguĩrĩra mũndũ wa standard 3 tha onawe Bwana asifiwe sana. No tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai atũhete tũtirĩ ho gũtinda tũkĩyambararia, tũtirĩ ho gũtinda tũgĩtũgeria tĩjĩtagwo Dr. So and so Francis Father John Githiri. Ngai amũrathime, Ngai witũ amũrathime mũno. Ũguo nĩ mabuku meho, na mabuku maya ngũthomithagia ndigũkũhitha ngwĩre, nĩ ndĩmathomete mũno na nĩ ndĩmathomete mũno, na ti kwĩga nĩ gũthoma na kũrikĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo rĩ, menya ũrutani ũyũ nĩ ũrutani wa gũtũma ũmĩrie ahoi mĩhianano mũtwe. Nĩ ũrutani wa gũtũma ũmĩrie andũ arĩa moraganaga mĩtwe, no mere no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na nĩ ũrutani wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno, kũrĩa kũrabatara ũkararia na ũũgĩ ũkararagia na ũũgĩ, kũrĩa kũrabatara ũkararia na gĩthũri ũgakararia na gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa marecirio nĩ ũkũmainamĩrĩra ũkaga kũmainamĩrĩra magatigwo magegete. Tũgwĩciragia nĩ tũkũinamĩrĩrwo nĩ ũtonga witũ, tũgwĩciragia nĩ tũkũinamĩrĩrwo nĩ tondũ wa tithe citũ na offering citũ. Aca, niĩ ti tithe yaku ĩnjĩtĩte, ti offering yaku ĩnjĩtĩte, njĩtĩtwo nĩ Ngai. Ngai wũmbaga kĩgogo gĩgoka na mũgate. Bwana asifiwe sana. Na tungatĩri arĩa matungataga nĩ tondũ wa tithe na offering nĩ ngũmũthomithia thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩhoki tithe nĩ mũrume wĩ mũtungatĩri, mwĩhoki offering nĩ mũrume, no mwĩhoki kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrehe mũgate kuma igũrũ, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Musa ng'aragu yoka nderaga andũ aya ibunda kana mbarathi mũthi mũgethe irio, etagĩria ciana cia Isiraeli mana, nĩoĩ kũrĩa thito ya Ngai ĩrĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo nĩ ibuku rĩna gĩkeno ũtungata-inĩ, na ibuku rĩgũkũhe thayũ nĩgetha ũkĩingĩra mbara-inĩ nditũ ũkorwo ningĩ nĩ wa graduate. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra na kũiguĩrĩra tha. Ũguo rĩ, Jehoiakini athamakaga bũrũri wa Juda, na o mwaka wa gatatũ gũthamaka kũu gwake rĩ, Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni nĩ atĩ ũtaiguĩte ũhoro wa mũthamaki wa Babuloni thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Githĩ haha tiho maheagĩrwo mĩaka 70, nayo njamba ĩrĩa data yanyu Apostle Hanania. Bwana asifiwe sana. Rekei tũmwĩtage apostle. Ũcio apostle rĩ akĩmera nĩ mĩaka 2, akĩrĩ hĩndĩ ndĩrenda word 1+1. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ndĩrenda word 1+1. Okay. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu, na ndũkahĩtithanie Jehoiakini na Jehoiakimu. Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake rĩ, Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon nĩokire akĩrigicĩria Jerusalemu nĩguo arĩtunyane. Nake Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu mũthamaki wa Juda, akĩmũneana moko-inĩ make hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Nake agĩthiĩ nacio agĩcitwara bũrũri wa Sinaru. Nĩũkũrika tũgĩthoma ũhoro wa bũrũri wa Sinaru, o nyũmba-inĩ ya Ngai yake. Nacio indo icio agĩciga nyũmba ĩrĩa yaigagwo
muthithu wa indo cia Ngai iyo yake. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotuhonokia, na Ngai witũ arotuhotanĩra mũno. Muthamaki wa Babuloni nĩarigicĩria Jerusalemu nigetha rĩtunyane. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ thũ ciana tũrigicĩria nigetha itunyane ũtungata ũyũ. Niĩ tani ndanaikarĩrwo thĩ na ngacirĩrwo, na ngoneka nĩ niĩ ngoragwo ndĩ kĩgio thĩinĩ wa Theophilus Church, na arĩa maragũcirĩra tio mambĩrĩirie. Niĩ ona ngĩhikania nĩ ndahingũrĩte Theophilus Church, ũguo andũ arĩa othe nĩ thutha wakwa nĩ gũka mokire magĩkora. Bwana asifiwe sana, na nĩ wega mũnyitage ũguo, tondũ mwahota gwĩciria ta yambĩrĩirio nĩ mũndũ fulani. Niĩ ndambĩrĩirie na ngĩhikania nĩ ndambĩrĩirie kanitha no gathiĩ mĩaka ĩigana ũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ga kũrigicĩrio kũrĩa wanarigicĩrio nigetha ũtunyanwo, ũnenwo thamaki-inĩ wa ngomi, kũrigicĩrio wanarigicĩrio kũrigicĩrio kũingĩ. Kwĩ hĩndĩ wanarigicĩrio nigetha maũndũ maku mahotome. Kwĩ hĩndĩ wanarigicĩrio nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Muthamaki ũyũ akĩrigicĩria Jerusalemu, ũgwĩciria nĩ mothamaki maigana mana kũrigicĩria nigetha matunyane ũtonga waku, nigetha matunyane anointing yaku? Tarekei ndĩmwĩre, nĩ tũkwambararia moko na tũrege mothamaki mothe mana tũrigicĩria, mothamaki mothe mana twathĩrĩria gũtũtaha, mothamaki mothe mana athĩrĩria gũtũiya anointing itũ. Nĩ tũkũmarega marĩ maihumo-inĩ citũ, ona marĩ ma andũ a bamĩrĩ. Nĩ tũkũmarega. Nĩ kũrĩ mothamaki mana arahũka, mbũtũ ya mũcukani ĩkarahũka ĩgakũrigicĩria we hamwe na ciana ciaku. Ciana ciaku ikahũrwo na mathĩna, ciana ciaku ikahũrwo na maruo, ũkarigagwo ũũ nĩ atĩa. Nĩ mbũtũ kũrigicĩria ĩgatunyana ũũgĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ, ĩgatunyana ũmenyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Mbũtũ ya mũthamaki wa Babuloni ĩgatunyana ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu. Nĩ tũkwarahũka ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ tũkũrega mbũtũ iria cianarigicĩria arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa twĩtanĩtio nao. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩkuithagia mũndũ o mwaka, thutha wa mĩaka 3 no nginya gũthikwo mũndũ, thutha wa mĩaka 5 no nginya gũthikwo mũndũ, thutha wa mĩaka 10 no nginya gũthikwo mũndũ. Na nĩ ta makuaga na pattern, nĩ ta makuaga mweri ũmwe. Nĩ mbũtũ ĩrigicagĩria mĩciĩ itũ, nĩ mbũtũ ĩrigicagĩria ihiko citũ. Thutha wa mĩaka 10 no nginya ũteyo kana ũteane, thutha wa mĩaka 10 no nginya ũhike kana ũhikio. Nĩ mbũtũ ĩkũrigicagĩria na ĩgakũbangĩra pattern, na mĩaka 10 ũgaikara ta ũriganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Na mbũtũ ĩno ya kũrigicĩria ĩna brother yaku, ĩna sister yaku, ĩna niĩ na ĩna ũcio ũngĩ, na nĩ ĩrigicĩirie mũciĩ wa thoguo, nĩ ĩrigicĩirie bũrũri, nĩ ĩrigicĩirie matũũra, nigetha gũtunyanwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Tũrege kũrigicĩrio indo citũ kũhurunjũkaga, tũrege kũrigicĩrio bamĩrĩ citũ andũ gũkuaga ũguo, mĩrimũ kuonekaga ũguo thĩinĩ wa bamĩrĩ, nginya nĩ kwagĩire na mũrimũ wanyu. Ũcio mũrimũ nĩ wa bamĩrĩ itũ. Ũcio mũrimũ rĩ nĩguo warĩte guka, ũkĩrĩa cũcũ wa marigũ-inĩ, cũcũ wa ngurumo, cũcũ wa harĩa mwatũ-inĩ, cũcũ waku. Nĩ twarega. Bwana asifiwe sana.
na tondu tu ibuku-ini ria ugi na ibuku-ini ria umenyo no tauku akorwo ni tukwenda kugaya ugi akorwo ni tukwenda kumenya tauku no kuoku wa maundu no nginya twinyihirie Ngai tu ibuku-ini ria guturuta maundu me theinie muno Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire twi kiugo-ini kia Ngai igutuhigia mikira-ini ya maundu na muonere-ini wa maundu twi kiugo-ini kia Ngai Ngai uyu utacenjagia na Ngai uyu utagarurukaga Ngai uyu ikarire giti gia tha na Ngai uyu ikarire giti gia utheru Ngai uheanaga ugi uria wa ma no menyo uria wa ma no kugo uria wa ma niguo kwerekera uturo-ini witu thiini wa ibuku-ini ria Danieli ni kuri maundu meguturigiceria maturigiceirie tutunyano ni kuri andu kurigiceirie makienda gutunyana utugi wa Ngai iguru riaku makienda gutunyana utungata wa Ngai iguru riaku ni marekwo mathii wirigicure wihande na maguru toria Danieli ehandire toria Shadraka na Meshaki na Abednego mehandire na Danieli uyu nginya macenjagio maritwa ariu na aria ithe witu ni tondu wa utugi na unene wa Ngai na niho andu aingi moigaga ni turonire anga ni tugucenjia kanitha maritwa ni tuguthoma uhoro ucio Bwana asifiwe sana Ngai ni egutuhe ugi na umenyo na Ngai ni egutuhe utauku no ni twarega kurigicerio ni mbuto ya mucukani na mbuto ya mucukani ndigwathana uturo-ini witu mbuto ya saitani ya gikuo ya kuhuruja ya kwananga ndigwathana uturo-ini wakwa na ndigwathana uturo-ini waku ni twarega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi kurigicerio ni mbuto ya mucukani mbuto ya utunyani tondu muthamaki uyu aragicirie Jerusalemu niguo aritunyane na gwiraga tukaria kiugo kia Ngai na dimension ciothe ni turamenya ni Ngai wa mutumite no horo wambiriirie kuma Jeremia 19 Jeremia 21 riria unabii wa Jeremia wagacirire athinjiri Ngai makiambiriria gukirira unabii wa Ngai Pashuri akigua ruo muno ni utungata wa Jeremia thiini wa Jeremia 21 akigua ruo muno na akigua kieha muno no ona hurithia Jeremia ona mugerithia ngero ta ngero iria tugerithitio na iria twanagerithio Ngai agatuhitha muno na Ngai agatwarana hamwe na ithuĩ Jeremia muthenya uyu ngiamwitire magori misabibu kindu gia kumakania tondu angieciririo ni kuri atungatiri mari roho ucio wa kuguoyohia mahana magori misabibu tondu ngitikia no meke maundu mamwe ndungitikia no meke maundu mamwe Bwana asifiwe sana niki magori misabibu kiundu gitaramenyeka haleluya uguo wakorwo ni urigiceirio ni mbuto ya mucukani wirigicure na uge ihi ni ndarega muoyo wakwa gutunyanwo ni ndarega matuko makwa kurengarengo ni ndeyoha muthiori na ndoiga ndeyoha muthiori wa wira wa Ngai ndeyoha mwihotoro wa wira wa Ngai ari na reithe witu Ngai witu ni mwihokeku muno uga ni warega wanake waku kurigicirio utunyano ona bururi-ini ni twarega ciana citu gutunyano cikio nda ya tiri cikio nda-ini ya mbirira Bwana asifiwe sana ni twarega angikorwo itura ni ririgiceirio ritunyano ni twarega angikorwo bururi ni urigiceirio tunyano ni mucukani ni twarega tondu twina hinya na wathani Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha ona we waya gukorwo ni urigiceirio na nduramenya
nĩ kũrĩ andũ makwendaga wĩna thĩna, nĩ kũrĩ andũ makwendaga rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ, magakũrigicĩria magakũneanaga na makenda kũhotomia mawĩra maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Twĩtĩkie na tũiguanĩre wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, tũtikũrigicĩrio, na niĩ ndarega kũrigicĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, ta ngũcokerera rĩngĩ Danieli 1, atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake-rĩ, Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni nĩokire akĩrigicĩria Jerusalemu nĩguo arĩtunyane. Ngũcokerera rĩngĩ laini ĩyo ĩmwe, atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake-rĩ, Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni nĩokire akĩrigicĩria Jerusalemu nĩguo arĩtunyane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩokire, kiugo gĩkĩ nĩ tiga kwandĩka nĩokire, nĩokire, heria waĩ, nĩokire akĩrigicĩria Jerusalemu nĩguo arĩtunyane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ mothamaki makũrigicĩirie nĩgetha matunyane maciaro ma nda yaku. Nĩ kũrĩ na mothamaki makũrigicĩirie nĩgetha matunyane ũtonga waku. Nĩ kũrĩ na mothamaki makũrigicĩirie nĩgetha matunyane ũhinya waku. Nĩ kũrĩ na mothamaki makũrigicĩirie nĩgetha matunyane ũtonga waku na ũgĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũthamaki Nebukadinezaru arigicĩirie Jerusalemu, itũũra rĩna kĩgongona kĩa Ngai, nĩgetha arĩtunyane. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩre, tũtikae kũrigicĩrio nĩgetha tũtunyanwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Twanarigicĩrio maũndũ-inĩ maingĩ, twanarigicĩrio ona tũgũkorwo aingĩ anyu manenda kũũragwo, tondũ ona ithuĩ twanenda kũũragwo nĩgetha indo itunyanwo. Niĩ nĩmakĩtio nĩ andũ, na ndĩmwĩraga kaingĩ mũikari mũtigiti na nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Na waigua ngĩaria thimo ũgakena ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Nĩmenyete gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku tiga o Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona mũtumia ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ndũkamwĩhoke, aya gũkorwo nĩwe mũmena Kristo. Mũthuri ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ndũkamwĩhoke, aya gũkorwo nĩwe mũmena Kristo, no aretua mũkristo. Ngai witũ nĩ mwĩhoke, na agĩgataũkwo nĩ andũ nĩ akoragwo ahurunjĩte mũno. Rekei ndĩmwĩre, ũhoro wa gũtunyanwo, ũhoro wa gũtunyanwo nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro mũrikĩru mũno. No tangĩrega we kũrigicĩrio no ũtunyanwo we kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũregera. Nĩ kũrĩ mothamaki makũrigicagĩria marĩ ma bamĩrĩ, makũhatĩrĩrie nĩgetha ũtũũre ũmainamagĩrĩra, no ũtũũre ũhana bunda yao. Na kaingĩ nĩ kũrĩa tũhikanĩtie na kũrĩa tũhikĩte, mũhikĩte. Ndũgetĩkĩre kũrigicĩrio
utunyanwo uhihinywo ta kanyoni karia terirwo ni Pastor Lucy Kahinya gũgakoima nginya Mũnjũri. Rũgama rĩu wĩna hinya, rũgama rĩu wĩna ũhoti nigetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge, atĩ nĩ ndarũgamire ngiuga ca, nĩ kaba kĩhiko gĩthire, nĩ kaba ciana cinjũre, nĩ kaba mbũri na ng'ombe cinjũre, no ndũrie kĩĩrĩgĩrĩro ta kĩrĩa kĩa Ayubu. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nake Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu. Ngai ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa oragani. Atĩ nake Mwathani wa igũrũ akĩherekereria mũthamaki wetagwo Jehoiakimu, mũthamaki wa Juda, akĩmũneana moko-inĩ make, hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, nake agĩthiĩ nacio agĩcitwara bũrũri wa Sinaru. Na bũrũri ũyũ wa Sinaru nĩ nyũmba ciakĩtwo kuo cia kũigwo mĩhianano ya kũhoerwo. Sinaru o nyũmba-inĩ ya Ngai yake, nacio indo icio agĩciga nyũmba ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa indo cia Ngai ĩyo yake. Ngai ĩyo yake nĩ yaigagwo mĩthithũ, nĩ yaigagĩrwo mĩthithũ gũkũ bũrũri wa Sinaru. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ũtainamĩrĩire mĩhianano Ngai ndekũneana moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ũkĩinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ndereka ũtahwo na Ngai ndereka ũthĩne. Ũkĩinamĩrĩra Ngai ũrĩa tũhoyaga na ngaigua, Ngai ndereka ũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndũgatũrekererie moko-inĩ ma thamaki arĩa ninani. Ngai tũra ũtũhithĩte ta ũrĩa wahithire Jeremia na Baruku. Gũtahanwo nĩ gũgũtahanwo, no mũndũ ũyũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndegũtahwo. Na niĩ nĩ ngoragwo ndegete gũthikacirikana mũnyitage ũguo. Nĩ ngoragwo ndegete na mĩoyo yanyu, na ngaregana na ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ ndĩ na hinya na wathani. Ngai nĩ atũteithie, na Ngai ihoya rĩakwa nĩ ũhithĩre andũ aya nginya gĩkuũ gĩgoka kĩmatagararĩte, mĩtino ya barabara ĩgoka ĩmatagararĩte, ũru wothe wa kuma kusimu ũrĩa ũrigicagĩria andũ nĩgetha matunyanwo, tũkaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga nake Mwathani, ũthikĩrĩrie haha mũno, akĩrekereria Jehoiakimu mũthamaki wa Juda, akĩmũneana moko-inĩ make, hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Nake agĩgĩthiĩ nacio agĩcitwara bũrũri wa Sinaru, o nyũmba-inĩ ya Ngai yake, nacio indo icio agĩciga nyũmba ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa indo cia Ngai ĩyo yake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei Ngai witũ atũteithie, na Mwathani ũyũ ndagatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, kana moko-inĩ ma andũ arĩa megũtũtaha. Ngai ndagatũrekererie, na Ngai ndegũkũrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa megũkũnina. Ngai ndegũtũrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa megũtũraga nĩ twarega. Ngai ndegũtũneana, na ithuĩ tũrĩkanĩre niĩ nawe tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya kana arĩa marĩ igweta. Tũkũinamĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Tũtikũinamĩrĩra thahabu kana betha,
tukuinamirira kiugo kia Ngai, tukuinamirira Ngai uria we, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, na ni matua mega na marumu tutuite, nake Ngai ndagaturekererie moko-ini ma thu, Ngai ndagaturekererie moko-ini ma thu ona atia, tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha, Ngai arotuhotanira, Ngai uyu aroturirikana ariu na arithe witu, na Ngai ndugaturekererie toguo warekereirie muthamaki Jehoiakimu. Ithuĩ twathoya Ngai ndagaturekererie, tondu ithuĩ tutigũtũgĩria ngai cia mbari, tũĩ kwĩ Ngai ũmwe, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru makoragwo marĩ ũmwe, makoragwo marĩ ũtatũ mũtheru. Ngai tũhithe na ndũkareke tũtahwo nĩ thũ. Ndukareke andu aya matahwo nĩ thũ ya mĩrimũ, ndukareke tũtahwo nĩ thũ cia mĩrimũ, ndukareke tũtahwo nĩ thũ cia wonje. Nĩ twarega gũtahwo nĩ tũburi, tũthiĩ tũburi-inĩ, kaburi goke gatahe andũ kamatware kwao mũciĩ, ũikarage mbĩrĩra-inĩ. Nĩ twarega, tũtigũtahwo nĩ tũburi ona tũi mũcitũ. Ona gwakorwo kwanyu mũtikĩragia mĩaka 50 nĩ tũgũkĩria, ona mwako mũtikĩragia mĩaka 65 nĩ tũgũkĩria, ona korwo kwanyu gũkuagwo premature death nĩ tutapitisha na tutaendelea katika jina la Yesu Kristo. Tũtigũtahwo nĩ nda ya mbĩrĩra, tũtigũtahwo, tũtigũtahwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ariũ na aithe witũ. Tũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũtũtaha, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũtũgĩtĩra hinya. Tũtigũtahwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũtiĩtahwo, tũtiĩtahwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigũtahwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na thĩ ĩno ndĩgũtũtaha na ikeno ciayo, thĩ ĩno ndĩgũtũtaha na ikeno ciayo. Mũthikĩrĩrie, mũigue na mũnyite. Tũtigũtahwo nĩ raha cia thĩ, na mũtigũkua nĩ mũgũtũra muoyo, ona nĩ ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. Tũtigũkua ikuũ iria andũ marenda tũkue. Arĩa marenda tũkue nĩo megũkua, nĩo mena bata na cimba, ithuĩ tũtirĩ na bata nacio. Ithuĩ tũtirĩ magongona tũrutaga ma andũ akuũ, tondũ diviners nĩo mahoyagĩra andũ makue, tondũ nĩ marĩ ũrĩa marutaga magongona mao. Na nĩ mũiguaga ona makanitha-inĩ mũkĩrwo thũ cianyu irokua. Thũ itigakue ona cia kĩgongona, nĩ igarũrũka itungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga nginya andũ marahũma kahaco, makaga mainamĩrĩire magĩkũmithia thũ. Rũgama wĩhande wega uge no. Tũtigũtahwo nĩ nda ya mbĩrĩra. Ona twakorwo nĩ tũrigicĩirio nĩ ikuũ cia mĩthemba mĩingĩ cia gũtũmĩrwo mĩkora, ona korwo nĩ tũrigicĩirio nĩ ikuũ cia mĩthemba mĩingĩ cia gũtũmanĩrwo, cia kuohio njĩra-inĩ, cia mĩtino ya barabara, tũtigũtahĩka ithuĩ, tũtigũtahwo. Ĩ nĩ mwaigua andũ a Ngai? Na Mwathani ũyũ ndegũtũrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, tondũ ithuĩ tũtirahoya mĩhianano,
ithuĩ tũtirainamĩrĩra Ngai nyeni, tũĩ Ngai witũ nĩwe Ngai. Tũĩ Ngai witũ nĩwe mwene ũhoti. Tũĩ Ngai witũ nĩwe mwene hinya. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Thĩinĩ ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ tũthomete verse 1 na verse 2, na rĩu ndorete kũingĩra verse 3 na tũmĩingĩre tũkenete. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩetha Asipenazi, Bwana asifiwe sana, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa ũnene, rwa anene. Bwana asifiwe sana. We Asipenazi kayarĩ agent hihi. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩetha Asipenazi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa ũnene. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, na nĩ mũiguaga Danieli nake nĩ kũrindũrwo arindũrĩtwo mũhĩrĩga-inĩ ũrĩa wa Juda. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthiĩ rĩu tũgĩtaũkagwo na tũkĩmenyaga, tondũ tũgũthoma kahora na tũtikũrũga mbere ya ndarama, tũgũthoma kahora. Mũthamaki ũcio agĩcoka agĩetha Asipenazi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeirwo wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ gwatũmanwo tũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, na Roho wa Ngai nĩ ekũndaũrĩra na nĩ egũgũtaũrĩra, tondũ nĩ gwatũmanwo thiĩ ũndehere andũ a mũhĩrĩga fulani, thiĩ ũnyarire andũ a rũrĩrĩ fulani, tondũ no mangĩgũikarĩra ũremwo nĩ gwathana. Nakuo gũkũ kũratũmanwo thiĩ ũndehithĩrie. Ngai witũ nĩ atũteithie. Asipenazi tondũ nĩwe warĩ mũrori wa andũ aya, nĩwe warĩ mũnene wao, ũguo nĩ amenyaga kũrĩa angĩruta a Isiraeli. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩmenya kũrĩa mangĩkũruta, na magwethaga mũthenya na ũtukũ, na nĩo mahũthagĩrwo. Teni nĩ kũrĩ andũ moĩ ũrĩa mangĩnyitũkia na ũrĩa mangĩnyona. Bwana asifiwe sana. Na magatũmwo na magoka tũhĩtithanagia na mathaa, makĩingĩra thaa 4 ngaingĩra thaa 5, makiuma thaa 6 ngoima thaa 10. Ngai nĩwe ũkũhithaga. Nĩ kũrĩ andũ makũĩ wega. Mũndũ ũyũ wetagwo Asipenazi, ũyũ wehokeirwo maũndũ manene mũno, nĩoĩ kũrĩa Mũisiraeli angiuma, nĩoĩ kũrĩa mũndũ wa Ngai angiuma. Rekei tũgĩe na ũũgĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli, na tũgĩe na ũkuũku na ũhoro ũrĩa wĩ wama, nĩgetha ũgataũkwo ona ũcio mwĩ hakuhĩ nake no akũneane. Nĩ athuri igana moragĩtwo nĩ atumia ao, nĩ aciari igana moragĩtwo nĩ ciana ciao. Ũyũ nĩwe wohĩgĩrĩire njĩra ĩrĩa angĩona
Nuria gitaũkwo nĩ kũnyita Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno ũrĩa mangĩtũnyita na ũrĩa mangĩtuona. No nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Na Ngai no akũrekereria ũtahwo ũthiĩ ũgatuĩke ũteithio bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Arahũkai ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩngwenda tũtaũkwo nũ ũcio wĩ hakuhĩ nawe. Nũ ũcio mũriganĩtie nake. Tũkorwo nĩ mũmesipenazi, nĩ mũasipenazi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtaũkwo nĩ mũndũ ũcio. Arutwo Mwathani nĩ tondũ wa kũnyitithanio nĩ Jesu Kristo matũire mendanĩte tiga ũmwe wa gwĩte ũrĩa wetagwo Judasi Iskariota. Bwana asifiwe sana. No acio angĩ nĩ tondũ wa wendo wa mũtharaba matũire mendanĩte. Nĩ kũrĩ andũ tũtuaga nĩ wendo wa mũtharaba no ti wendo wa mũtharaba. Nĩguo gwetha magwathagĩra ihinda rĩagĩrĩru. Nĩ kũrĩ andũ mũtuaga nĩ wendo mũrĩ wa ndũgũ ya kĩwendo nĩgetha mũhike na mũhikanie. No ũngĩarenda ũmũrerere ciana. Atĩ thiĩ wethe. Bwana asifiwe sana. Thiĩ ũcarie Aisiraeli kũrĩa marĩ. Ngai arotũteithia. Ngai arotũhotanĩra. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũĩ, mũndũ ũngĩhota gũgũtuĩria. Tũkinyie hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai. Ndũkareke tũtuĩrĩke nĩ arĩa matũĩ. Ke tũtuĩke kĩriga. Na tondũ ndũtũrekereirie moko-inĩ ma thũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tondũ twĩ moko-inĩ maku Mwathani ũyũ na ndũrekete tũtahwo, nĩ twakwĩnyihĩria. Tũhithe no tũgitĩre. Nĩ kũrĩ andũ megũtũmwo andũ matũĩ mũno moke matũtuĩrie. Angĩ mokaga gũtũtega na mbeca cia magongona. Angĩ mokaga gũtũtega na mĩario. No nĩ thengiũ tondũ nĩ ũheanaga ũũgĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona twatũmĩrwo andũ a gũtũtuĩria, ndũkareke tũtuĩrĩke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahitha wĩra ũyũ moko-inĩ maku. Tũhithe mũno Mwathani nĩgetha tũgũtungatĩre. Hitha kĩgongona gĩkĩ, hitha kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe Ngai kĩgongona kĩa ma. Na tondũ twambĩrĩria ibuku rĩa Danieli, ũũgĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku, reke tũũgae thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ezekieli. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Na mũgĩe na mahinda mena Ngai na thayũ wa Ngai. Na tũrege gũkua ikuũ cia irimũ, ikuũ cia ũrimũ, tondũ ithuĩ tũtikuonekana. Tondũ na ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũkwambararia Ngai ũrĩa we. Bye bye, God bless you.
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.